Inioge eno ne tafara etago Kumiria Mbere. Tafara ya Kumiria Mbere dogemi ona kodu kogi goko theo the kwara galioa. Ona iguru ndioi. No ri goko ne kuo tu yonekaga etago Kumiria Mbere. Ni jetago zakare wa daro de muhonoku na ngeda Jesu. Ni na Jesu twedugo muno. Mwana ni rogo cio de muhonoku. Na ngenege kihikanetie. Jesu ni mutumia wakwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ciana de na nyingi tigana cio. Kuri no adwa ni tugiyangaga mwana ni rogo cio. Riu twina ngatho nyingi muno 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 mwirore ni ndo agukoro kinyita na hamwe na ithuĩ ũmũthĩ twĩ gũkũ studio tũtinathiĩ kũrĩa tũmenyerete makanitha-inĩ na kũndũ mwanya mwanya nĩ tondũ wa ciũria iria nyingĩ mũkoretwo mũgĩtũtũmĩra tũkaremwo nĩ gũcicokia no twaikara thĩ twĩrorera tũkona nĩ ciũria cia bata mũno rĩu tũrauga nĩ tũgũka studio ũmũthĩ tũke twĩrorere ciũria icio tũgĩcokagia na rĩu na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega rĩu tũgĩgĩthiĩ kwambĩrĩria nĩ tondũ nĩ ngwenda ũtũme kĩũria gĩaku na namba yakwa ĩhau ĩrĩa ũgũtũma kĩũria nĩ 0701 17 17 17 07 01 17 17 01 17 17 one iyo niyo nambo yagutuma kiuria giaku kiuria giothe kigie muturire uri ukoretwa gikugia muthuri na mutumia mwanake na muiretu tutumire riu umuthi ni ciuria theri na tukwambiriria na cihaha iria muratumite last week nigetha tucokie ni undu wacio maratumite rwamwe noguo tukire na ndugate ya ngai reverend Monica Wamuga nigetha nake akugeithie tondu tukire nake guko studio mwaroithe itumatha ni rogocho arokumio Jesu karibu sana asante leo mwiroreri damwira umuthi tuguko ni undu wa ciuria na uhoro wa mane ati nikio wi hau eneguo leo tutirakirigiriria kuria gwitagwo rwaka kanitha wa KAG aguo kwari guthaka na kwari guthaka muno aire tumia umeko inai maini rewe na tumia me hau mekurugagagaria kurugania nawe ndungihota he ngaigua mebe ona mutumia wa pastor George uyo wa ambassador na ageragia kurugada ngiuma thi no dira hurithagia dira dira theri ndangiruga kindu nie na niguo ndamweraga ngarigo kani aroima thi eno ngai akiri mwega mwatha ni arogo ucio amen yaithia mwiroreri nindakugeithia muno muno mwiroreri wa Jata TV ya gwire ni wega muno ni undu uri ukoretwo ugi support program ino na kumirorera ona gutuma nginya cioria theini wa guku ni utumite tuigwe wega muno na tuone ni kuri na wira mwega uraruta ni ngatho nyingi muno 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 ni ngu cokia ngatho nginya ona ni atumia jamaniria no mwena wa gitengera bwana wa daru majira ati matiumaga TV ni ya kwirorera muthenya wa muthi ah muthenya wa muthi matiagaga kwirorera Kumiria Mbere na majira tuke ngugeithi ni tondu mana ndikwenda kumonia taita moe ri kadindire ngimoria ti amaramenyera ndimoe no ni magitui andu amithemba miingi anake meku makoragwo mena mwena wa tukutuku jamaniria na ona ni andu akenu muno na mekunjiraga wira uria turutaga ithu tutingimenya no to ni turutagira ni mauwe muno mwathani arogocwo amen rĩu hamwe noguo ni ngwenda kũhe pole Mr. and Mrs. Waithaka ni hekima tayas ni ngũigua nduka ĩmwe yao ni ĩraheire harĩa ngara na nĩwona ũrĩa ĩ handũ strategic na nĩguo marĩ ũteithio wa andũ no rĩu ngũhoya ngai atĩ amateithie makorwo nĩ maraicuĩte tondũ akorwo matiraicuĩte gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩona tiga kiugo kĩu gĩa pole no rĩu akorwo nĩ maraicuĩte nĩ wĩra wao nĩ ũgũcoka na mathiĩ na mbere rĩu ira na niĩ ndĩratindire mathiko kũndũ gwĩtagwo marumane ĩ handũ hetagwo Jabet ĩ nĩ marumanet no rĩu mũgĩkũnda tindĩrakiuga marumanet nĩ ũndũ wa kũhũthia maũndũ ti andũ mararumana nĩ kũndũ gwĩtagwo marumane na gũkũ ũguo ũrorete rũmũruti he mũthuri tũrahurũkagia hau gwĩtagwo aporo makomi wa cege na nĩ tũramũhurũkirie ũrĩa njĩrega gũthiĩ gũcerera rĩ mũtumia wake ũgwĩtwo Margaret wa makomi na ciana ciaku cege na arĩa angĩ poleni sana kĩ mũthĩ ahurũke ũhoro bas ithua ya haha rĩu tuoka nĩ tondũ wa ciũria ũmũthĩ ũtuĩra kũgweta topic ona ĩmwe mwĩroreri tũma kĩũria gĩaku mũtũrĩte mũtwĩraga tũtithomaga ciũria rĩu tũmai mone ũrĩa tũgũthoma namba itũ ya thimũ nĩyo ĩhau 0701 17 17 17 tũma kĩũria gĩaku o hau tũthome rĩu gĩtwanjie na ici iragĩtũmĩtwo tenei tũkĩigua ũrĩa marakiuga tondũ naguo no wega gũgĩka ũguo he mũndũ atũmĩte kĩũria haha akoiga atĩrĩrĩ atĩ makĩhikania na mũtumia wake rĩ arĩ mũtheru mũno in fact amwendeire ũtheru no rĩu ũmũthĩ ũyũ amwendire nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ mũtheru no rĩu ũmũthĩ ũyũ mũtumia wake agĩire gĩko nginya ona nĩ aiguaga hinya gwakinyĩra nĩ maũndũ mangĩ tondũ ũrĩa akoragwo na gĩko no amwendeire ũtheru
Na kiuria kiuge tumetwa ni modrume na namba yake irigetie na 200. Ndikugweta icio ingi ikwenda haro na mutumia wake. Riu ri hawathiaga atia. Mutumia gakorwo emuiretu ni mutheru kana nge ni mukeni akahikio ni mundu ni undu wa gikeno giki. Ni undu wa utheru uyu. Matonya nyumba. Mutumia akahana taratheraga ni gethethe muthuri. Githe ndirake muonire. Arake kinyire kuri arathiaga. Riu ni mundu wa giko. Odosio ni wonekaga bwana wa Daro na wonekaga ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi andu maingira thiine wa kihikori ni mamenyeranaga maana ata mamenyerana na magakorwa andu acio ni marega kuhingukanira na andu acio ngwataniro yao ya uhoro wa muthuri na mutumia ti uhoro wa gukoma ngwataniro yao iria tumaga ngikenu kigacire kia mundu o mundu ri igathie kinyihaga mutumia ringi akoe na andu maramurehera information cia mithemba na andu ri wona mutumia akinoga ngoro mutumia rikia kunoga ngoro bwana wa Daro ona nginya mwiri wake ona nginya indo cia guthambia nyumba hatire kindu ahotanaga nakio na kwa muthuri uyu uracuka mutumia wake ri nie ingienda kumuria aikare thi na mutumia wake macokere mbere ya muturire wao maikare thi marime muturire wao me morania atiriri ni atwahitiirie njira tondu angikorwo mwendeire utheru no kiria kiria gikuri ni ndirikanaga ukiuria githomaki guku nguririkanaga mutumia ungi mutumia ucio ari mutheru muno no ni tondu wa muthuri we ukaga kumwira ni kirimo na kamwira ndari unduoi uguo kumunyururi yako na kumunyarara agacoka akainuka utuku mutumia ucio riria twathiaga kumurora ni ndi no gutari mikebe kana indo cia gwikira nguo cia giko dustbin iria cikagio nguo iria ina giko gutiari madustbin mau manene koguo mundu ohaga karurigi haria maguru-ini twakorire uriri ucuhite nguo uria mutumia ucio irutagwo agacuria ikarutwo agacuria riu ngimuria atiriri angikorwo ni ucuritie nguo uguo ri inaguo mwiri waku hindi iyo ugakora arugire na thaburia wiki ndiri athambio riria twaragia nake niguo anjirire nie nindagire gikeno tondu muthuri wakwa uria wandehire guku ni ambiri akinyima gikeno na akinyima thayu riu nie ndiri undu njiguaga ngihota mwega koni ta muthenya wa muthi bwana wa Daro to mutumia ucio tugithie kumwona arugamaga after 5 minutes akagwa koni ta muthenya wa muthi ni kungimenyekaga umuthi ni kindu gitagwo stress no riu hindi gutiamenyekaga ni kitondu ni mahinda manahu kabere riu twakimuteithirie na tugicoka tukiaria na muthuri wake akiambiriria kumu appreciate aga thank you na mutumia ucio ni agirire na agicoka raini koguo ni ingienda kuria mwiroreri tarora mbere yaku mwena waku nä kä gä atå mutumia waku ambä rä rie kå gä a na gä ko na ndarä na gä ko tene nä åiganagä ria gä keno kä a ngoro yake nä å mwaga maå ndå marä a areka nä å ramenya nginyanagia må tumia akä heo ciana ndatheraga akarä kia na å ngä ambä rä ria kå mwä ra iå ndå na maå ndå rä egå kua ngoro makä ria na wä korerere nä athå ka teithaniai nake na nä egå thera mwä roreri nä waigua å cio nä må ndå watå mä te kä å ria last week endaga kuga togwo waigua ahikirie mutumia ni undu wa guthera no thutha wa kumuhikia mutumia kianjia kugia giko na njuge atiriri no ko nginyo na mundu nderia mutumia ucio ndakwendera guthera yeni itondu munene agirwo kumwira amwire nie kiria wahotire na kio ni utheru uyu waku na ringiona ni wega mutumia kuragia muthuri wake wanyendeire ki nigetha kaundu kau akwendeire ri uthie na mbere gugekira hinya to no koro mutumia ri atigire horo wothe ru agi concentrate na mwena ongi tuge mwena uyu mutumia arorete ina ukona ke mutumia ni murugi jorua no koro acirie mutumia wake ndete urugi wake agitiganirio theru ni undu ucio ni wekona kuragia mwendwa waku wanyendeire ki nigetha kiwa kwendeire ri wikirire kio na ringi ona ciugo iria ramwira cia kumwira ni uragia gikori no koro ni ciugo ihana tatare iruni ona ningi to ugwo wiki nginyo na choice ya ciugo icio cio ciki ona we ri we muthuri ri niki wikaga niguo athere niguo athere tondu ringi na ringi ni ahotaga gwitwara salon kana ni ahotaga kwigå rä ra nguo rä a iki nä å må gå ragä ra niguo nä å må twaraga salon nä å må thambithagia magå rå niguo nä å gä ragia ona we mwenyu we rä rä a mwä nake kå må renga ndwara kana wetagä rä ra å karengwo saruni na magona warega kå nenga ici ndwara gå gå twara njata njuge ndå nengaga ndwara njä re kå ria atä rä rä nä å må rengaga ndwara
Todo tu tonini tonini. Todo tu tonini tonini. No muera no mudaka. Eh, no muera ga siwe yo muera ga ton. Yes. Ne tagia ga muno. No muera no mudaka. No muera ni agereti. Eh? Ni kire ne kiki wona ga gitari hau. Todo the problem is bwana wandaro. No amenya kana ni ndamenya muga akwe giko kana ni ndina giko. Ni aranjira. Ni aranyonia. Todo adu ne kwira na meranaga. You see? Agikoro eke gwitore twacenjagia macuka na wiki. Yeah? Ah, nika me ate gucenjia na wiki tondu gutaki na mundu ratere mana nake. Kuguo ri haka mundu ngiri odeithia jejie. Eh. Eh, gicenjagia na thiko ithatu. No tukanega na kana ngoro. Kana ukambiriria kuga ni ugwetha ki understanding. Ha, he mundu wi haho rauga na uhoro uyu ni ukoretwo wikuo muno wandu kuigweta mangiruta muoyo na ngema keruta muoyo. Ri mundu wi haho rauga atiriri ati nie ndi muthuri wa miaka 43. Na mutumia wakwa ni adakaragia muno o nginya ngaigua ta ingiyuraga. Na uyu aratuma kiuria giki iguru uhoro uria twaragia wa marakara akoiga uria mutumia wake amurakaria aigua gatangiyuraga na handu haikarage na mutumia wake amwire ni amurakaria kana ringi amwire you know uyu aigua gatangiyuraga ni kuyuraga gutingituika kihonia mutungatiri solution gutire hindi kungituika kwiruta muoyo nikio kihonia tondu kihonia kia maundu mothe ri ni kwaririria muikare athu wira mutumia ucio waku ndugacoke gwika ndugacoke kunjira u dikenaga riria uranjira u todo roho yo wa suicide roho wa ndukwiruta muoyo ni uingihete muno urakiro kiro kaigwa muthuri uroragire mutumia wake aroraga twana aracoka re yuraga ona no nire umuthi mohoroini mutumia muthigari urerutire muoyo uguo kwina maundu maingi muno maria makoretwo mekuo ma ndukwiruta muoyo na ni wona ha mundu urauga kiuria arakaragio ni mutumia wake na arakario ni mutumia wake dagiko iria ngigorwe mwiraga kerute muoyo undu ucio bwana wa darori ni muike muno na kire gitumite okoro we muike uguo muno ri ni tondu andu aingi mahinda ine maya andu aingi makoragwo maimete thini wa rejection maybe your parents kana gatagati ka brothers and sisters ugakorwo ura expect mutumia waku kana muthuri waku aku understand rure ona kiundu gioka kia kirare thina gatagatini kanyuri uriga gwa kurira ku ndukurira ku iwa brother ndukurira ku mamu wanyu riu solution ni oro na andu makiona tari gukua na ni hoto aragia tukoiga atiriri ni ta kurira thina na kurira thina ti kuhonia tondu ngai ndendete mundu kwiuraga na he rimwe twarangagia uguo na mundu ngikimwira atiriri dukane si dioro wa kwiuraga tondu ni kuri andu ange makoragwo na situation inge njuru muno na no maturaga muoyo tondu tarata yaito bwana wa daro mundu akoragwo ringi ndari na ciiga ciothe ringi ndarona kana ringi ndari na maguru na mundu uyu uramukora aria igirwo bara aroe mang'otore ona kungiura tangiukeherio ni mundu ndangihota kwiyeheria agikorwo mundu ucio ni arahota gwika uguo ri na we no uhote kuthie mairu nyingi tondu we na moko na we na maguru na we na maithori kire kingituma wicirie kwiruta muoyo niki koguo ingienda ku advice muthuri na mutumia makaragia wona makaragia bwana wa daro makaragia na no wega mutumia waku kumenya ati ni umite situation ine na na riria aragutikira kiari agutikagira kia na njira njega niguo akaga gugwikiria ciugo nditu tondu ringi na ringi ona kana to uguo wiki ona ni kuri angi makoragwo mena muimite mathina-ini kuma kuria mawira-ini undu akorwo wira-ini wake ringi ni ararumwo kana wira wake wina headache arenda gukora mwendwa wake eset eni mundu ngi mureceive na mundu na mu comfort amwire mundu wa nio na wake igua horera horeria ngoro niguo ni undu ucio toguo wa igua tungienda kwariria mundu ucio urauga ni ekwenda kwiruta muoyo ati no erute muoyo ni undu wa marakara kana ona we nawe utumaga mundu aigweta ngiruta muoyo ni wega gucaira mundu muoyo wa mundu ucio ngi na we tukwire kwiruta muoyo tikihonia ona njugaga atiriri andu aria moragaga aria ngiri ka mundu akigwa ne ngi ni mundu atangimweherera akiri kaba mutiganite na mundu na mungitigana ni ukuona mundu ngi mutwarane handu ha kwiuraga kana urage mundu ucio ngi he rwimboro initwo tene ni mundu witagwo ne kiko wainite rwimbo oigaga ati tiga kuhinga wabici
ya mundu ucio ngi mundu ucio ni ithe wa mundu mundu ucio ni nyina wa mundu ni brother ya mundu mwara karania nake tiga kumuhingira wabici tiga kuraga mundu ucio ngikumuruta muoyo na ni undu ucio onawe ndukerute muoyo tondu wa mathina maria mekuo wega ni kuyumiriria na kumenya kwina ngai uninaga mathina macio mothe na we wikitiwe uragerera mathina macio marito he andu biblia yaragia kuga atiriri bale no tiito bale no ni ya jehova ni akomirwa uguo na we ngitikira akonduri muhono kuhonoka nigetha ugie na kirigiriro na nigetha utige kuona kuyuraga tari tari kyo kiho ona to ugwa wiki bwana wa daro mahinda morito ri makoragwo muturireini wa mundu no mundu mugia riria kiuga atiriri mahinda morito matituraga no andu aria jamba nio maturaga never last but tough people do ugwe mundu uyu mwe jamba ri agirwo ni ku overcome the situation ni atoranie atiriri this time round akomutumia kudara ku understand he muthenya ogoka nega ku understand kimwe kiko kimwedera gone my mother in law na roke huruko roto ni agithire na ajiraga atiriri muthenya uria ukamenya muthuri waku ri ndugacoka kurira tondu no atumia kawaida kaone kurira athuri muhotagwo to mutikiriraga maitho ni maitho maitekaga na kuu thiini omurira na kuu atakagitaikiri gitariakiri riu ugikorera atiriri riria ni mabiu wona twaikara twamenya narä ta kä imagine iria cokire kå rä ra oguo anjä mahinda moritå nä guo ndä renda kwä ra mwä roreri na we wendaga kwä yå raga mahinda moritå matitå raga mahinda moritå mokaga na makahä tå ka na å ndå å rä a å rona gå tirä å ndå å tarä wonwo å ndå å cio å rona menye nä gå cokera å racokera å nä kå rä må ndå å ngä wonete kä å ndå kä ngä kä ritå gå kä ra kä u gäaku wä nakä o in fact ona må ngä ingana å rä a hau nake angä ona wä wa wana må ndå yaku nä ta njå ku na wä wa wa thä na å rä a waku nä ta njå ku nä ta kå hå ra mbanya nä ta kå hå ra mbanya nä kå guo rä cool down na nä kä o tugaga atä rä rä ikara thä na må tumia waku kana na mwendwa waku aria ngoro yaku tondå kä ngoro rä aya aya må ndå wä tagwo david kuma na ikuru augä te atä rä rä atä må tumia wake mangä hä tania må thenya å yå ngä akiuma wä ra nä akoragwo ena mandekå må kora ona mangä negenanä ria kaå ndå kanini atä a nä amenyaga må thenya å yå ngä ngä inå ka ndikaa må kora rä u må tumia å yå rä o mahä tania oraga agathiä kwao tondå nä aramenya akä gä rwo akagä rwo na kanyamå å guo nä ta macoraga na må kå rå kana må thee wendwa nä kä å teräga na gå kå we tå reherwo oga tå ä rä u må thuri å yå rä nä anogete arauga rä u tondå nä arathire rä u nä rä a å rä a må ico aramå gä rä te ndekå må gä ra rä ngä na ngå cirä å ndå å cio nä må kå rå må no wa må tumia gå tuä ka nä arakarakora kuma må ciä å cio nä å ndå må kå rå må no nä ta må ndå å reciria å horo wa rä rä a gå tatå raga thimå tondå rä u nä ciokire na ndå ngä ka thimå ciä kuo ndå ngä cinina rä u wenawe wagå tuä kaga atä o mwahä tania kora wä na thä na må no na nä å batarä gå cenjia meciria maku tondå to nginya mathä na manyu maragä rä nä party nä getha gå tuä ke nä mathira mwä na må thuri waku må rä a iganu na nä kä o mwahikanirie wahikire tondå wä må gima må tumia å yå tiga gå tå ra bara toreciri rä o nä aciari aku o warakara å gathiä kå rä o nä getha magä gwä cirä nä getha må ikare thä mwarä rä rie we wä må ndå må gima ikara thä wä re mwendwa waku hau ndå na kena handå hakå ra na nä twaheanire ngerekano ya må tumia woraga rä rä ngä må tumia akä me må thuri akä menya nä ona ndigakå gä ra å kå gä rwo nä aya gå kå broti nä o megå kwä ra nä kä anjia kwanäka nguo iria tå ugaga rä rä ngä må tumia nä we wacokire agä å ka amwärage ona rä a å ranäkä te ngå ya ngiri ya rä a nja no ndä ramenyire nä å ranäkä te ya ngiri ona rä a å ranäkä te ira no ndä ramenyire nä å ranäkä te nä å ndå å cio kå ra ti kä honia na no nyende warä ria atumia arä a meciragia mahä tania na må thuri wake kana ona thuri by the way kwä må thuri marakaranagia na må tumia wake agatengera kwä nyina må kå rå ta makangui ä no ningä å rä a ranjäkire hwai rä u mahä tania na må tumia atuä kaga kä gui agathiä kwä nyina agatuä ka ngoma kubabu ä yo agatengera kwä nyina ona arå me arä a mathiaga gå cuka atumia ao kwä nyina cimå nä u ndwagirwo nä gå thiä gå cuka må tumia aku kwä mamu wanyu å ra må cionå rithia nä kä kotahikanirie nä kå gimara we akorwo ndå iganä tie kuo ngandå ambi å coke wonga ngä nä kä na ndirä na å ru mwathani aga å cio ndä må honokuma na tesana no no twende kwarä ria andå arä a maiguaga mathä na mao atä no maninirwo nä aciari ao kana manirwo nä mae sista å yå må kå rå manirwo nä mae kazi nä å yå wake na ngobu nä kä we na wä må gima wagirwo kå nina mathä na maku o å rä a å thiaga bata å kanina thä na waku
ando thira ugitwarwo ni mundu ndwariria ndo aya natuna muno atumie ni ndona tawahiu kirwo muno ni kurakara mundu nathi kwira nyina horo wa mwendo wake amuteithie na ndu nie karugamia mami ndimwire Jesus arajikire ndireria bwana ndaro hore ah sorry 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 mutigateme cyo rigita icyo irandaka hore hore kabe reka matume nigetha mateithike oh ikweri sawa ah undure we na fatani atiriri bwana ndaro fatarite kumenya andu aya mekago utiagima ni ciana Tadu madiko moigaga atiriri wona wagi marari utige baba wanyu na utige mamu wanyu unyitane na mwendwa waku muthie mwake mucii wanyu koguo mutumia uyu na muthuri uyu wewe isiragia ati solution e kwanyu kana e na andu anyu kamaka na mwana waku uri oronga munyonyi ni muhianaine mwikirathi kimwe na especially mutumia we ukaga kura Ni kwenda gukwira muthenya wa muthi thiko ithatu kana igire kana ona muthenya umwe we nja ya gwaku ni hathara ni hathara ndene muno tondu bwana ndaro ni tuikarangita guku thi ona we uri umuikara ii niguo na hederia muthuri na mutumia matari amwe ni undu wa ururi ni kugiaga na uitangi muno ii niguo muthuri angikuru kwanza timuhonoku ageragira macohini Aroma so ine agesiragia gusalmania na kehiki understanding agasemania na ke misunderstanding nyoranyita niguo magathie maka misuse everything mutumia agioko korwo ni kuria marari aga nyumba tide agikone shopping tijeke tondu ni waheanire kamweke ona kiuke ngai ni kiugaga atiriri urira ngoma nake ni agukurira nake ni agukurira tukuhiririe mwathani nake atukuhiririe nake ni agutukuhiririe ugo ni kuga atiriri wona wa kuhiririe maundu mako mamora mucii waku ni ukomomoka wa kuhiririe muthuri waku kana mutumia waku mucii ucio ni ukurugama na ngoma ndakona handu ngwire atiriri ona soguo atuiriga ni aguthie na kaida thire yo karima kagwa aiga go karima gega te na de kwenjerwo bwe mu na de kwenjerwo bwe mu no kwenjerwo tondu mundu arikia guthie kuone kugani agithira e niguo na ni herire kundu kou ari oro kou na ndoimiri agithie kwao tiga kuona na njoke jeriria ciari kejeriria ciari anini atumia muno uri awonaga mwari ainuka tondu mweno cio muno ni atumia athia kamwira ndakwire tukanagio ni mundu murete na thina andikienda ni mundu wa kuhanda thukuma ndukanagieke ndukanae mundu chance wona waigua ni akurehera thina tondu ndoi ngarama oka nigetha karia ngarama mutumia uyu ndarateithia mwiritu wake gutiri kumumiriria uramumiriria ni kunina uranina mucii wake we worire maigana kinyanagia na hau renda gutwira nduri challenge wonaga gatagati gaku na muthuri waku encourage mwiretu waku guikara gwake na gwaka mucii wake encourage muruguo guikara na mutumia ucio tiga kuona ngoma wenya ciara wa mwiretu uyu wenyina wa mwanake uyu tiga kuona mwanake waku e muraika ndina mawoe mwana ucio riri ari na veine kana riri wa mwiraga uma athie aria no muthenya wa muthi ungiheo aikare nawe onawe ungimuti okiroko Thank you, mutungatiri. Na turari tugicokagia ciuria cianyu mwiroreri wa Njata TV tabarĩra ĩno nĩkumbĩria mbere. Njĩtagwo Zakare wa Ndaro, twĩna ndungata ya Ngai Monica wa Mũnga. Ũmũthĩ tũrĩ gũkũ studio nĩ ũndũ wa ciũria iria mũkoretwo mũgĩtũma, tũkaga ihinda rĩega rĩa gũcicokia. Na nĩtũkwenda gũcicokia nĩgetha rĩrĩ tũteithie mũndũ, tondũ rĩrĩa twaga gũcokia ciũria icio, rĩngĩ ona nokorwo topic ĩrĩa tũraria rĩngĩ wee ndũrĩ na thĩna wayo, no he kĩũria kĩragũthĩnia. Ona rĩu ndagĩka ĩno tũtũmĩre kĩũria gĩaku. Namba itũ ya thimũ ĩ hau nĩ 0701 17 17 17. Na ndũkahũre thimũ na ndũgatũme, please call me, tũma kĩũria gĩaku. Haha he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia wakwa tũngĩhĩtania arokaga gũthiũrũrũka mũthenya ũyũ ũngĩ kũrĩ atumia arĩa arata ake othe akĩnjambagia akĩmaheaga ndeto ciakwa. Rĩrĩa twara thutha wa kũrekania nake na kũrekanĩra rĩ, nĩ twarĩkia kũrekanĩra nake na ũhoro ũcio nĩ wathira rĩ, thutha ũcio ta mweri ũmwe kana wiki igĩrĩ ngacoka gũcemania na andũ athuri a atumia acio na atumia acio makĩnjĩra ũrĩa tũrekanĩte na mũtumia wakwa. Na ũhoro ũcio twarĩtie ta mweri mũgima mũthiru na tũkĩrekanĩra. Rĩu ningĩ tondũ ũrĩa mũtumia athiĩte agĩcihunjagia rĩ, ndeto icio nĩ ciariũka. Mũthuri akauga ena thĩna mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na ageria gũkania mũtumia wake ndaiguaga.
Mane mutumio yo nawe seriously. Guthi ukishambagia muthuri waku. Na wacoka mwacoka no no yorisho noka. Na ndeto iyo roigite ukiuga githuri ku kwaza gikomaga ta ngombe ngo. Urishoka o we andu makonagio gicomoka ku uracambagia. Niki we na ndugie na thoni. Niki urathi ukishambagia muthuri na ne waku. Nasio rera ndeto cia muthuri waku nigukira makirite ni kwaria matararia. Nyoto sio dole kavega. Na nako kwa kinyane kule adhuri ya gema hano guro nao. Mudu mahita na gena mutumia wake. Akaro kakuthi mudu nyo ugege shabagi ya mutumia wake. Ona doi kuruga. Aruga mutoko ya nyo wairio. Ona ni akasha gia shati. Teru dhutire ya kwa deke laga ya yeru. Nwe wa kashirie. Nikita mekiraga. Ona kene. Dhudo wakumo shabio guwa wadheli. Aduma konda wa heo ila kanida. E mwata ni akosa mweno yo. Mwata ni akosa hale adhida. Nina irimu wako aruga. Mutumia nwa kwa temu wadeta muno. Dakia gaivi ya kanida. Aduma kuga koyo wa gurukaga. Waratu shabi ara shabi tiemuka runi kiaroga magutiro ria mwendete akimwiraga ati atugeithie ati ni party yake yake unjio yake niki we muhetania na mwendo waku mutikare thi mwarithi mwaranirie mucokanirie murane handu atugwika atia na muoheru rimirwanyu kaguthi ukishambagia mwendo waku mundu mugima ndekaga oguo tondu riria muri coka uraka ruku ciugo iria waritie ndu kahota guciuguku nitugucoka thutha wa ihinda ritari coho tambe tuthie break hanini nigetha na tukoe ihinda ria gutuma kiuria tondu no korwo arathie gutaipa kiuria yaku nikio kaigwa ni twiga kaundu kangi ugathikiriria tugukuhe break dakika 5 wabe wandike kiuria giaku nigetha utume namba itu e hau ni 0701 17 17 17 na ni tugothoma toima break undu ucio ngi ni ati guku ni kwanja ta tv tafara ni kumiria mbere uratwirorera guku live from the studio mothani ya rogosho.